maya niguo thayo cio ngoragwo ngiaria horo waguo thayo wa ate tutikuona thakame ya ciana nyinyi igeitika thayo wa ate tutikuona indo cia andu igithukanga thayo wa ate tutikuona ona indo turuteire wira munene muno twita bururi wa Kenya miaka na miaka indo cia goro na cia vata muno thiini wa bururi uyu igithukanga thayo niguo twagirwo ni kuiga kana ni we urarurungana kana ni we uraigwa wina matuko ya maingi muno kana ni thirikari iria yagirwo ni gukorwo ikaranitie na ithu na igiturora na ikirora maundu maria twagirwo no ko tukiona o mundu wothe rekai tuige thayo haria hothe turi rekai tuhoe na tuthie na mbere na kuhoya rucini ruru no na matuko meguka ate tutikuona thakamenge igeitika thi tuho tavarira yake muri Jabaira geithika rucini kwana ta Mike gutirika nayo na nini ulio ne tutura twaragia cia thayo na nie Jabaira nie njaragia thayo from a point ati dana thie mabururi matari thayo ingekuhe cia peacekeeping ziria thiete ngathi kuona ni atia kuhana kauma haha gathie South Sudan riria guthukite gugathuka pio andu aitu magikuo ni ndege cia biraru kakoro ndi hau Jabaira ngona uria kurathie na kumbere ngona mavururi utari thayo uria ati ona we kindu gia kuria wagaga ciagaga mucamo ngathie kundu gugwitwo Sumari ngona uria kundu kugu ikaraga ati mwana urari thukuru riu ndathomaga mutumia urari na kaundu gake areka o rucini riu ndari muthuri uraheaga ciana ciake na mutumia wake mugato wao muthenya akaremwo ni kumahe nginya gikombe kia mai ni undu wa tukiugo kwaga thayo na tungikinya hau ni handu hathiaga uguo hakarituha na riria nguga cia thayo tondu ndanathie na ngona kundu gutari thayo bururi uhana gitangari lora institution eno egwitwo parliament uria kuhana ungithie hau mundu tari woka guku erwo kundu kou gwatiganeirio ni kurahurirwo ira ndangitikia tondu angiciria ni mucio watiganeirio miaka hakuhe 30 mithiru uhana gitangari dana thi Mogadishu ugathie ukakora parliament ya Mogadishu ukamirora ukarigwo mwathani na by the way let me tell you Sumari korwo ni mathire na mbere na gacira ga thayo gutiri mu Kenya ugiuma ha guthie Middle East ithuothe tungikira Sumari tondu Sumari ingire ndogu maita igana gukira Kenya ithuothe tungithia aku ungithie Sumari ukore Said Bare na andu ake mivango iria mari nayo yari mivango mirumu o ati ithue tuhana twari miaka 40 thutha wao vala cia ori ciakitwo parliament ya ori yakitwo nio mari andu ambere gukorwo mena thimu isi mobile phones yet rutha isi ohana guode buku gitangari rekei tutigakinye hau na rekei tutigakinye hau kumana atongoria na nginya ithue turatongorio no ni wa mwandiki ni hormonane ona niderorera gioka rucini je ngari abeli na utagukaira utuko kera why do not aguka tondu kuratukana kurora gitwanga muforithi ikani muthigari kano angana uko farena thikarudi kani githurai Githurai au 45 ni good drive then haha utanakinya no hara heta Kenya 10 hara Rosambo hau hare footbridge ndio he mahiga maigagwo ni rira bara irakwo ni China mahiga maria magwo na kirini riu macio mothe ni marahingita barabara cieri ndatiga njenga thaici ende mareherio ni tinga rucini ruru tinga no karigwa atiriri gwigakinya gutwike ati ihiga riu riothe ni rioyo ni mundu umwe
agikorwo ihiga riu we watiga rikioyo ni tinga watiga ihiga riu rikigirirwo vara ni tinga na ira gutirari tinga kuguo ni muinge na niguo gikoyo halisi gitagwo mugeke wado muinge wado niguo oroire ukarehe ihiga riu vara na tire mwe nona mahika matikoragwo maritwo raini uguo tamare mago separate ne tondu wa gucia gutuika ne BRT uria ari anga yako nikurikana nikuri kundu gwathita mahiga ndu macimu mothe marekeretwo mene yo na marekeretwo muthenya kugutire ngari ngirahetũkĩire hau na ndakura thaa ici ri ta barabara ya gucoka na Thika Road iti ndakora ngagu cia Kenha ku tingeo ri imwe na riu agukana Nairobi ndu kiheria matinga kuguo ni gitindikwo kieherio bara kiguo mwena mwehererio mwena omwe mukahitukira mwena omwe niguo kieherio riu yothe ri riu rini yothe itwike clear kuguo traffic injenga yumite gucie gacoka nginya kindu maybe na kuria kwa jeshi tondu na ni miena eri na uguo mwena uyu ngiri no igwa na wone mekiritwo andu marageragira marurui to matigira kigire Thika Road Kiambu Road ya twatigania na ndaca ni ndi ndona andu aingi uguo jenga nona wakinya ha DCI andu maraumete hau nginya haria Muthaiga North no gitonya na Muthaiga North njurona fara address njurona muingi address kuguo ni kurania uramona mathiete uguo na no makuhoya ma we reto maduga kihoya ngai unanake twaria nao haha manyonia akeinuka marathire maguru warora muingi uria wikuo anyway ni no kaundu kireho na ni njui tugithii njega to turia ciari no tukwaria tondu ni uronire riu ningi aciari makiaria kuria Kenyatta National Hospital kwina aciari by the way njega mena guoya muno tondu ciana itiracoka muci ikira mathio na rika riao nige marorire njira rike matire moka Nairobi ni kuragire na gacagaca matina inuka no wega higukira ciana cio rege thimu ni irathirire mwaki riu ni kiundu we murata witu na pole sana muthuri ticieni murata wakwa nawe cieni na tutoka kona ka wiki hituku twacokire kwaria nake ndakimuhera birabi cito arandikite ndajiraga nduka ciake arandikite andu 300 ucia makindu 20 ino matire ndo 320 ndandikite kuma Uganda ndikite kuma kuu Nyeri kandika uguo to ne akinjiraga kura na nyuki you know ajiraga njukire Nairobi arete Kieni akinjira njukire Nairobi na Kanyamu ni waiho katigiti akojokia Nyeri Githurai ndono mundu uranyandikira Githurai ni njui andikitwo a mohoro ni mekorwo mambikite kambi mwena ucio ni tukiingira rucine tene muno mathaa maria tuingiraga ni nyonire grupu itu egethie mwena Githurai ni njui o tugithiaga na mbere kana ni tabarira-ini ya Kimuri kana ni tabarira-ini ya uga waku andikitwo a mohoro ni megukorwo magitwira uria kurathie na mbere mwena ucio tuthagumie tugicoke tukinyite ageni itu ugeni Aroma 12 kamwari ka 10 Aroma 12 endanagai mundu na uria ungita andu anyina umwe na muheanage gitio mundu na uria ungi endanagai mundu na uria ungita andu anyina umwe na muheage gitio mundu muheanage gitio mundu na uria ungi ni kiugo kia mwathani Aroma 12 kamwari ka 10 twina Professor Kabare wa Karaja kuma kule Jomo Kenyatta University. Professor, karibu sana. Asante sana. Na ndeligeria muno academic fibers nejo cia kutisia nyanake kwina nyanake iratumirira nderu ni uyo na hari kimwana kire kunyuma thutha tauni ngikijuria ni riku ni ndawa riku hakite urahuthira ndwakihurire leo ke banyoko ndamwirire eterera ni
metagwo nĩ mahũa ma thu. Exactly. Ndina uru ndio muno nĩ ũndũ wa kũnjĩta. Wagera kũ? Ndagera Thika Road ũyũ wa Gweta, na nĩ ndona evidence iyo ũrĩa kũrahanaga. Ndagĩkora hau wa Gweta hakuhĩ Roysambu mũhu wa magũrũ marĩa maracinagĩrwo bara. Ndagĩcoka ndoko wakora mahiga nĩ meherie rĩu. Nĩ ngwĩciria moima meherie tondũ hatiuma na njamu yo nene. Ndagĩcoka ndakinya taũni nĩ ngũkĩte o gatene nĩ ndakiũrũranga taũni mũira no akora mbirarũ. No ndona atĩa gwĩ thayũ no nĩ ũrakĩona ũrĩa kũrahanaga ira matuka ici ciokũraga ngũ na mũno makĩria tia gas ndirega kũmĩigua ndakora no ndigaru. Rĩera-inĩ no ũraigua. Rĩera-inĩ no ũraũka ũgĩathimũraga. Rĩu ũgakĩona ngũroraga ndarora damage iyo yothe nĩ ngwĩũragia nĩkĩ kĩrafuel tondũ mahiga macio oiga maroywo na tingari githĩina matirakĩoetwo na moko tondũ matirarehete. Rĩu hinya ũcio wa kuoya mahiga macio magatwara harĩa barari gwĩcia nĩ mwe wa marĩa tũkwaria rũcinĩ rũmũ mũno no ngenagia hinya ũcio kũgethwo atĩa na atĩ wĩ mũciari. Ndĩ mũciari mwanake yagĩũkĩte kũrĩ rika. Ndwĩrĩ kĩndũ kiumagara rũcinĩ ndimenya kana aranyumĩra thutha nake ararũrũngana no ndakĩinũka ende amũkorire. Ũguo na tũnona ta hararĩ na marũri ndinona marũri tarateng'erete harĩa Juja University hau kũraenda hayo. Kũratithie gwĩ kwega no mathaa ngwĩciria nyamũ yahĩtũka kũrĩa rĩ ũguo andũ rĩu maroimĩrire bara. No ti arutwo tondũ matikĩrĩ kuo. Ndũngĩ kwĩna arĩa kwĩ me in session no ti aingĩ. Arutwo kĩndũ ta 80% of them matirĩ kuo. No nĩ gũkĩrĩ arĩa ona magraduataga na makagwa gũthiĩ na magagwa gũthiĩ rĩ no tũrĩhutie ũhoro-inĩ ũyũ rĩ macokaga hostel ĩrĩa maikaraga tondũ wĩra nĩ waga rĩ na kũrĩa mũciĩ gũtiraikarĩka rĩ acio nĩo Karanja aheana wĩra rĩ wa assignment rĩ nĩo mũndũ ũyũ okaga na 50 ũrĩa ũngĩ 100 mũndũ ũyũ akamwĩkĩra assignment akamũne mũndũ mũrutwo agoka nayo rĩu acio matiaga gwĩka atĩa matiaga kũrĩa nĩ mathĩna marĩa enamo tondũ oya njĩra arore kwao Siaya ndĩngĩoimĩte Siaya arathiĩ gũthumbũra aciari kũrĩa tondũ no arĩtagia cia bundles nĩekwenda kũrĩa nĩekwenda kũnyua. There's a lot of desperation ya our youth especially arĩa skilled no matirĩ na mĩeke ya mawĩra. Thank you mũno cio tũkũrika hau mũno. Professor Karanja Kabare no ĩgiĩ ciana iria mũgraduate thagia kana mũciumaga thutha ka gũthiaga atĩa. Nĩgĩtuĩ na mũthuri wĩtagwo George Gicini, karibu sana. Gatho ciaku ici nĩtwo ũguo nĩ anake ũhoro mũnene, karibu sana. Nĩ ndageithia eroreri othe meroragĩra TV ĩno ya Inooro na program ĩno ya Kĩmũrĩ na nĩ kĩeha mũno na tũraruta rambi cia andũ acio marakuire ingĩona matinamenya kĩrĩa kĩratũmire makue na ti ũhoro mwega tondũ mũndũ wothe mĩaka ĩno tũrĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩ wona ũguo tũronire ira itoĩ waihũra kana nĩ rwathi bũrũri ũngĩ kana njenga no tũtirĩ tuona ũguo kũhana thaa ici na angĩkorwo he kĩndũ gĩgũciarwo nĩ ndeto ici rĩ gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ ruo mwana agĩciarwo mũndũ akĩrua kwĩ maũndũ maingĩ mũno nĩgetha ũthiĩ hau hangĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ wenda kuga bũrũri nĩ kũrua ũraruaga andũ aya maretwo generation Z rĩ gũtirĩ na mbeg after Z twake kwĩna eretwo alpha ĩyo ĩretwo Z rĩ ithuĩ nĩho tu ABCD kinya Z gũtirĩ ĩngĩ na hau tũtiũĩ nĩkĩ tuoka twarie ndeto icio
tundu wa mbere maandamano maria mangi mekagwo matikinya hau tau maya manyu ma tau utiganu wa maira na maria mweka ma ODM ri hakoragwo hena utiganu ona tutikabe guthi kwa ma ODM maria marehire kindu gigwitwo multi party tondu generation yo aiganago ino yeganago wa Orengo nio mari university kuguo ni twagire na multi party ciana ici irokire roiga atiriri gutire Mugikuyu gutire Mujaruo gutire Mukatunde aragia nao tauni last week makiajia na turona ni atiriri turiona kihonia na njirenge ungira positively ati gutire hindi tugoka tuge mauti Kenya ri twina milioni 6 ithuĩ twĩ Jaruo ri twina milioni 4 Kalenjin ri twina milioni 3 Generation Z niranini horo ucio tondu maroiga ithui twitikirio tusore tutiaikirie 70% no ithuothe ni tuguikia 15 million tajira atiriri ni candidate uriku ungiona million 15 na matire na ukabira positively twambe tumenye gutire handu hatari ruo no positively turore na njirenge ati andu ni ciana citu tau ni ndina miaka 61 ndigwikia ithurano igire gia gatatu ndina diaper niguo gwikia igire ngai andeithia no kiu kingiri ni ona ndikoima mucie gutoke technology ukeroragira tu gutoke technology ati turaikiria kura thimu-ini ni twagia na dispensation yiki tondu actually uhoro uyu ukoretwo ukibuild na niguheana na example nani he kundu ndatwarite indo kwa Muhindi igikara itari ndihe no ndathire ngikora mwanake witagwo Wycliffe accountant Mumbaruia hwaini ri ngimuikiria ngirinya thimu-ini akihurira thimu akinjira ni cia kimbeca ngimara Wycliffe gaceki gakwa gatigikarite akija ugoka thainya ceki yaku ni gakorwo etiari ndathi kwa Muhindi ri ndaikara reception ri akindumanira ngithio office ngiona akiruta ceki yakwa no akiinamirira ngigua thimu yakwa yarira akinjokeria ngirinya kimuria kawa akinjokeria mbeca ni kakenjera bawe ceki no saine haha turari horo wa miaka 10 akinjera riu ri ni heagwo ngiri igana ria twendi guku ni urehete indo ngirinya wahe ciaki nikio ndagucokeria no hana muciari wakwa na maundu maya mwikaga ni magathira koguo kwa njirenge that was 10 years ago ona Thursday last week ndari Jaffa twina thuri angi andu acio magiuka magitie irio tugithi kumuria niki marenda makiuga ithuĩ turenda kuiguo we want to be heard mokite kwigurira irio riu ri muthuri umwe akimera atiriri giki uguo itu mwacoka kuria na kwina tia gasi rekenjite wita muhe mai asa we have our own water point ni thengio muno koguo tukirigwa atiriri at water point mena water point mena haria kinyuiro kiao haria kiri mena kinyuiro andu mena mai mena andu a first aid riu na miaka itu ri tutire tuona uguo ithuĩ nĩ ta mũndũ nĩ ta kĩndũ turonire tutari tuona maica maitũ ta mũndũ ũrĩa werage harĩ andũ erĩ merĩtwo nĩ mekũragwo magĩikio kũrĩa Ngurunga mũndũ mwakĩra mũndũ ũyũ ũngĩ atĩrĩrĩ kĩra mũthigari atĩrĩrĩ ta thiwĩre mũthamaki atĩrĩrĩ atananjũraga rĩ nĩ ngũmũbundithia gũtwarithia mbarathi ĩrĩera-inĩ akĩũrio nĩ ũyũ ũngĩ atĩrĩrĩ woiga ũguo nĩkĩ twambe tuikarange twahota kwaga gũtuoragwo riu maundu maya ni maundu tukwendwo turore na njira ingi tuona ni uwi Raila Amolo Odinga ni okite kwihita haha president akiuga ndakaririo ehite macoke mainuke gutire rithathi one mwe yarathukirio na gutire kanistone mwe yaikirio
na tukiruta horo munene muno ate mukiapisha tunapisha mukiapisha tunapisha koguo matiari na uru ona riu ri magigakinya bunge ri no ko ni mareroreirwo uria megwika wa mbere bunge gutire TV mangi ate icio nyingi gutire irio ikoragwo kuo gutire mbeca ikoragwo ciekuo marakinyire guo maroiga hia guku ni guo bunge marariguo meha ni mareuririe mbegwika atia nayo ni makinya kindu kiria moe gia bata ri ni maize marabioya marathio nayo mathare na irio irare hau riu karaji kararugitwo hau ka bunge riu urite raji bunge wi futa ri githe tukuona ni undu munene na makoretwo me thukuru ati mubunge ahuthagira milioni 20 milioni 30 athurwo ni kuguko athiaga ithu tutangikinya no muhaka twarie ndeto icio nigetha ciana citu ongorwo he kundu irathi tu nicio nyene bururi uyu ona twarega ona tariu jenga kaingi ni njui ciana ciaku cia kurari no muhaka maukuaga na ngari tariu ndionia mwanake wakwa nyaratwarithia ngari agathambia ngari agathie nao na hau koguo ri ithu tu exit twende kana tutiende nio maroya nio maroya ni horo munditu professor wena adwaya o muthenya ukirunga no kinora meciria mao na he kaundu turonire kamagania muno ati adwaya mivango yao no ria mevangite ithue gwiciria atungigeria mivango yo kuma millennial gusokana na kou mivango ndigucia ni mivango tukota na ruwa muno ni hakinya handu ni twa lose meora no eka muno ni kuga ati undu ungi ugiciarwo ekindu gigiciarwo ihu rigiciarwo no ngiye hari gia mai thakame kiriro na ruwo ya twiha ukirora ndero tukianjiria tukwanalyze maundu maria tuona muthenya wa ira na maria tukoretwo tukiona mavangite generation ino thank you jaga tondu andu aya ngiaria ta interaction iria ngoragwo nayo nguhengerekano nja hanini ha riu bunju ino njoke ngiuke ndikanaga o ta miaka yo 15 ikumi ni uguo ri gwithio githoma tho njega ni njui ni ugenda the university ungionire mwarimu muikarite nja kirathi-ini muone mwarimu uroka kumuthomithia giuka na direction mwatengagira kirathi henya na mugaikara thi mwaka umwe yondari no timu buracage shoulders nake corridor-ini generation iria twinayo thaa ici ndi uyu uguo njiriga gukora a colleague of mine a senior colleague I think ni aritaite riu magicokaniria na arutwo tondu amera mehere ahituke athie wabici makarigwo ni kikiragia muthuri uyu nditie the njira uguo haria kuonera penye aigere wabici ni kikira na ne maroria nini mbaya na huyu mzai na ne mamoe eni na moe ni mwalimu wao eni niguo ndamwirire ari moja riu kimwira Odhiambo kuja tukakunywa chai pale tuithie cafeteria murakaru ndi tiwe ndirakihoreria ngimwira wenda kurio ni yao sasi kunine ajia kugiana na ndoya adwaya ari ngimwira adwaya nurika ria gukire mugithi adwaya ainge maciarirwo kihinda kiu nyina na ithe monaneire kwa mugithi mathiete mugithi ndimeta the mugithi syndrome urauga mugithi uyu wa gita wa irabu karingano eni na andu acio riu nginya murerere wao na wonere wao wa maundu tita witu andu acio andi maciaro ma mugithi maciaro ma mugithi niko tonya hau ndaika ingi andu acio riu kuma murerere kuria andu mametaga kababa kaki no kuma murerere na wikire wao wa maundu wina ngurani muno na generation iyo ina ukabere riu magacoka matwarwo cukuru ri
education system nawe gakorwo ni celebrate muno achievers mundu kana bemwe tuka concentrate na bere emwe tukariganirwo ni yangi riu there is that unhealthy competition magacoka competition hiyo no marameona nginya kuria muciini ni marona ithe na nyina magicindana no wina ndenda gukuhe background ya haria makurire ni marona ithe agicindana na ithe wao munyinyi brothers igicindana haria na nyina na ndeto cia gucambia bariri ingi ikaririo ku mucii andu matari na thoni riu andu acio magakura makarikia high school magagithie college na universities wonere wao wa maundu ni ngurani muno na utangi understand kuria maroima ni ukugia na thina muingi muno tariu hindi no maroiga marenda guthikiririo ri niguo nona tariu mikomere nginya ya kiriari migomere nginya ya universities ya rutwo ene ni yacenjirie na ona yanyu ona tartani ni tondu ni maroiga atiriri we vice chancellor kuja hapa na timu yako nataka kuongea una student leadership yes na we neo riwaida makwira wona waga kuigua yo ri njerewe tukogera twina gacira kangi na tutirenda kugera hau ugagiuka na timu yaku mukaria umukangethanira mukangethanira ona no umere ndirenda ati haria kirathi-ini makwire aca uguo ura suggest ri tugwiciragia atiriri tene ni ugia questionire lecturer waku kirathi kana mwirite ndirenda muthie mweke this assignment na kadhari kana ikarehwo wakana gwire no ngamandi ino assignment no ngama mwajia kugianira hau uko urisindana dawa muhuko ona ndona mwalimu haha uretwo Joe Lilian arauga ati we even negotiate when to give them cuts you see ni wagireirwo of course no ginya maintain kiria decorum na profile yaku as a teacher no ndungirehe umagathi uria wa tene wakugaga ati nie ndoiga ni ukulose ni ugutekire ugucaragia anene mekuboycott kirathi riu no ginya urenda kuga nimekukwira where is convenient for them harikati in fact I wonder how my younger colleagues handle it todo deni tumachekaga ginya regiona mekirire mehumbire ya guo igutima utonye maroka mari jaga yo digwikate kudipenda na njirere okuhuthira ni ukumwira ungioka wihumbite yo uri kirathi giakwa ndukaikate ni ndimenda ha kirathi-ini giakwa ni ni mfalume in this ni shifo ni gaka ni kingi haha no ni kingi riri urala dialogue toto akugia na that dialogue ni ngumalus na kiria itondu ndugi thomithia ni ugaga ndathomithia unit ino this semester na muoroto wa kothi ino ni kina riu mugianjia kugiana kuriana mutwe semester ya njiriria ni kuwa dawa na muhuko na wewe uthomithagia first years ni kwaja ndemendete muno first years kutuka acio matikona na umagathe acio mathi na ugicagi maratuka grounded wega no magikinya second year na third year mabea kumenya kwena iPhone makoragwo mahana kiria no kudipenda na orientation na wa maigeria nigetha mundu aige ndeke ngwire aige makiuma tondu miaka eno ena high school maturite hihi maturaga ni kundu kuirigire overnight makirugwo nigetha makathie university na makoragwo meretu inyue cream ya society cream de cream exactly kuoguo inyue in fact mwagio ni gucelebratewo riu ni moka ndimeraga uhoro wa wana uria murari naguo high school wakinya muthia riu moingira haha ri turanjia kumba kindu kingi na tutiui wathomagira burebani kana wathomagira mangu kana wathomagira day school ha nyothe riu moingira kiondo kimwe na riu gakimatariria njani iria mekugera nginya magekate makahituka ngugweta hau ha background yo ni undu wa riri andu aya tuke interact nao haria ni wonaga ino ti thamburi iria ya
ĩrĩa tuoĩ kana ĩrĩa twari. Aya nĩ andũ mĩonere yao ya maũndũ nĩ mwanya mũno. Ta rĩu to nĩ ndĩra interactaga na amwe-rĩ, na nĩkĩo ndĩreciria ũrĩa mũthuri ũyũ agweta mathiĩ maingĩra mbunge-rĩ, nĩkĩ hihi kĩramatonyire mũtwe. Andũ matindaga thimũ-inĩ, social media-inĩ. Nĩwamenya na mũthuri ũyũ agweta kiugo kĩngĩ kĩega mũno atĩ ambunge aya mahũthagĩra mirioni 40 mbeca nyingĩ mũno gũkĩra mũcara wao wĩ mũturanĩre mĩaka 5. Ambunge aya maingĩra mehĩtithio-rĩ, no ambunge na senior government officers, kũrĩ andũ nginya mahaĩte bloggers. Atĩ nĩ ndĩragũrire kĩratũ kĩa 200 gĩkahũrwo mbica na gĩgaikio. Ĩni kwĩna timu ya kuonania atĩa. Nĩ ũkũririka Mũkomen kaũndũ erega kuga nĩũka nĩ Masinde Mũrirũ graduation ya andũ mataramenya wĩra megwĩka atĩa na degree icio maheo, tondũ brothers na sisters ao arĩa marĩkĩtie mwaka ũcio ũngĩ marĩ o mũciĩ. Akĩmera nĩ rĩrĩa atuĩkĩte na thaa ya mirioni 2. Akaria tarĩ a very big sense of achievement. Akiuga aramakire mũno kuona social media andũ makiuga ũhoro wa thaa yake. Aranjia kũheana, yanjirie kwenda thaa ekana kanini mũno. Nĩguo nĩendete indo cia mũthemba. Ndauna ndangĩbucia. Akiuga akita tara justify. Andũ aya nĩ marona that opulence, nguthi na ngotoko ĩyo yothe nĩ maratinda nayo. Magacoka moiga nĩ marenda gũthikĩrĩrio-rĩ. Gũtirĩ mũndũ nĩ ũraiguire ũngĩ kanitha-inĩ akiuga andũ acio nĩ Illuminati. Mũjumbe wa Naoko Kiambu. Rĩu-rĩ, acio ti andũ tũngĩhota kũigino anymore. Na science ici ciĩkuo nĩ kũigino tũiginoaga nĩ ũndũ wa rĩrĩ ngĩrĩkia. Tondũ ũrĩa twa conditionirwo, ngwĩciria colonization nĩ yatũgerire ngero mũno na nĩ njokagĩra kaũndũ kau mũno. Tondũ tarĩu generation ĩno no anjie kũmĩra nĩ twarũĩire wĩyathi anga our forefathers magĩka atĩ mathomage yo history. Now ithuĩ a generation ĩno ngoraguru nĩ twahotirwo mũno gĩthomo gĩkĩamba tũtiamenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere Uganda. Twathomagĩra gĩthomo kĩu gĩgĩtũtua andũ a mangĩathwo raithi na metĩkĩre na matiga question authority. Ũguo nĩguo tũhana. Tũkwaragia haha nja reception na mũtungatĩri wa thiĩ Ramogi. Nĩwe ũkũnjĩraga na njĩra kaũndũ very interesting. Anjĩra ona kanitha, ona tũngĩthiĩ kanitha ũigue mũtungatĩri oiga githĩ tuonire Shakahora. Andũ makĩrwo mehingĩra arĩa na matikarĩ ona kĩmarorete matu-inĩ. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ question. Tondũ tũtia socialize-two ũndũ tũngĩhota gũquestion. Ndũkorie ciũria wĩke ũrĩa werwo nĩ mũnene waku kana nĩ kanitha-inĩ kana nĩ political leaders. Ĩno generation ndĩoĩ ũguo. This one will question. Kana ndũrĩ wario hihi ciana nini koiga gĩtheri gĩkĩ nĩ tũrĩte mũno. Nĩ tũkwenda hagarũrĩre. Nĩiguaga makiuga atĩrĩrĩ gwakwa. Rĩrĩa ngagĩa na gwakwa-rĩ gũtikarugagwo gĩtheri. Gĩkanjega ndĩraigua kaũndũ kau. Karagwo mũno. Gwakwa gũtikarĩagwo gĩtheri. Tondũ nĩona rĩu wega cira karĩa ũroya gaitheri ici. Ona nĩaranyitithania ũgĩtheri na ũngwaci na kũrigwo na gũkũra. Kwenda tũmaũndũ tũrĩa twanarua na ningĩ matirĩ na thaa. Tarĩu atirika rĩrĩa ataikare harĩa na gacoka kona rĩrĩ itanariganĩrwo that point nĩyo gũtũma nyenjere ũguo. Tuonaga tarĩ wana ona hĩndĩ ĩyo aroiga ũhoro wa gĩtheri tũkona tarĩ ũnyinyi ũramũrĩa no ũrĩa njugire muonere wake wa maũndũ nĩ ku question no nginya gũkorwo githĩ ndũrĩ na capacity ya gwĩka 1 2 3. Tarĩu we ũgĩtua gwaka woragia ũkoima kũrĩha rent-rĩ. Nĩtiguo generation ĩno nĩ egũkĩra mathabu akwĩre ndĩrathiĩ kũgũra cia ngake njitĩrĩre mirioni. Nĩwamenya ũrĩa ingĩka na mirioni icio 8
Ngajira ngaitirira hari ati ngoragwo na nyumba njugage ni yako ungewira kunjira kunita kuri mortgage ni kuri rent in advance ni kuri hawari rent na mwari akwira yes ni kuri hawari in advance tondu rikirengagwo haria na title deed ukaneo after rĩrĩa ũkarĩkia haria icenjio ritwa yume kwi bengi ituike yaku no nagakwira uria ngika na that amount of money riu thino ri uronire ugiokaira ni tondu ni twaiginoire tutiui niki turadiru nakio na tutira make any effort kuma understand na kumenya they are also looking at their future na ni ithuĩ turakia miaki na especially atongoria ni ithuĩ turakia mwaki tutumenyerete andu docile ati ithuĩ turenda gwitikira ate sawa tu na twarikia ri githona ndugua ndu makiuga aiko ni mwamikire mistake mweterere miaka 5 riu aya matingihota gweterera miaka 5 na no nginya twicirie tuko engage nao na njire hana atia Kareke good muria tiriri athuri njamba wira uthikireirie uhoro haha na uhoro ni atumire na turakinya handu riu o ithuothe tondu tukire na ciana ici generation Z na twina cio riu ndarora uria kurathire ndacoka ndeciria Sunday ndakuruhanie na generation Z no rona haha mwete ngari yakwa igathie kahurithio na naku na later on ndacoke ndaikara drona handling yakwa yo horo cio wothe ni grade totally different gukiro ya dame handlire to dame handlire no ria nie da handlirwo na hau kavere na acio ma handlire na hau kavere ma handlire uria monete amaithe mao na amanyina mao make mahando ndacoka ndathikiriria na ndaira ni ngwita generation zio tuikare thi twaranirie tondu heka undu atarathi wega ndacoka ndathoma statement ya muthuri ugwitwo Mugathe retired Uhuru Kenyatta na onage kauma he handu atigire uga twina time bomb etagwo youth andu aya twaga kumatwara gacira karia magire ni gutwarwo ithuĩ ni tukorio ciuria nikuduka amukurikana speech yake no ndathoma statement yake ya Hawaii ndaigwa muthuri uyu gwiciria na ikaranitie na generation ino akamethigitha na akamuthigitha hihi gwake mucii I'm just endo kuigwa tone ukaigwa ni mundu ugereire gacira ka ciana ciake uri na cia brother ciake na ari angi uria gacira karia maragera arauga atiriri kuri a Kenya, my fellow Kenyans, kuri a Kenya droka kuri inywe na ngoro nditu muno. I come with you with a heavy heart. Droka kuri inywe na ngoro nditu muno. Ndi mundu mwe na kieha kinene muno ni undu wa mioyo iria yurite na maundu maria makoretwo magithie na mbere bururi-ini witu. Ni kihoto kia Mukenya o wothe kururungana ya na kwaraniria tondu uguo niguo twaugire thiini wa katiba iria twathurire igituika katiba njeru ya mwaka wa 2010. Acoka kauga atiriri ni wira wa atongoria othe kuthikiriria acio maratongoria. Let me translate kuma ithungu tu kiria kahinda-ini gaka karitu thiini wa bururi witu ndrenda kuririkania atongoria othe that ati mathurirwo ni andu na guthikiriria andu othe tianga ne ginyanagia. Akauga to listen to all the people is not a choice but a mandate. Kugo guthikiriria andu othe tianga ne ginyanagia tondu ne ikiritwo mitaratara-ini ya katiba gaitu. Yeah, on this very basis, a philosophy of democracy, kihoto kia o mundu. Acokera nyingi horo atongoria kauga atongoria no nginyagia mamenye ati hinya na wathani uria menaguo ni kuheo mahetwo. In fact, na githungu arauga they have is donated to them by the people. Kudonate githe ti kuheo. Ati hinya ucio na wathani ucio muhetwo ri ni kuheo muhetwo ni andu.
akauga I therefore call for calm gakihoya andu othe magie na ukiririria na kuri atongoria monanie kwigiririria to show restraint na meke uria kwagiriire, do the right thing by listening to the people. Do have to in a generation gicini negithiete pio akauga as a former president nejiguete nie ndeta mutongoria wa tene ndanaigua urito wa wathani na muno makiria wathani wa Kenya. Koguo ri ni kuhoya drahoya ugi and civility ndio igimeta tena gikuyu kana ugi na ucoke weyeherie haria utongoria-ini uigire civility utuike umundu ka umuingi yeah to civility to be established and for peace and progress to belong to all of us as children of Kenya. Thayo na uthii wa nambere ukorwo we witu ithuothe. Agagicoka akirikia ati a Kenya ni ndugamite na inyue na ngoria atongoria itu to embrace dialogue. No igwa ni arari horo wa atongoria na guthikiriria na kwaraniria. Yeah, atongoria itu magie na kwaraniria akauga atiriri na haha andikite na capital letters, speak to the people and not at the people. Agomerekeria hau statement yake, speak to the people areria yando no mutigakome andu aya ru tu hando haria turenda kwamba ku understand andu aya ruke tuigire kuri atongoria. Mutongoria uri kora wabici yake ni acidwo, mutongoria uri kora gwake ni gwacerwo na ti ageni macera ageni ya kawaida ni ageni moka kwamba gukuria ti jambo ya mwathani ni haria hakinyite handu ati maraigwa totaramathikiria tari kumakoma no tukumariria uramariria generation ino haria iroimari na joke kirikaniro-ini hanini ona gutuika ndikiri muhunjia na ndigithomete muno yuge ati hindi ya Jesu no kwari mirurungano na niyo atumire Jesu akabu kwari mirurungano yari miega na Jesu akora kundu arenda kiugo giake akoiga andu maheo ndibei na migate na akahonia andu aria angi andu ayo rona nyinyi ni marokite makahe hope ya hasuras makeru nywe mutari mawira no muhaka tukamukiria mume haria thi muthi haria iguru na andu aingi acio murona mokite Nairobi ni andu athomu, andu frustrated ati ungithie Jaffa uthia CJ mikawe ngi Nairobi maweita mena digiri makorwo ni matuikire frustrated. Thirikari igoka ino yoke kamera atiriri ni turamwethera wira na turamwethera wira Germany na Saudi Arabia na America no wiri uria maretherwo ri kava makirutire CJ tundu na kuma rathi matirathi mawira make ma office ndikwenda kugweta mundu no githi guku gwitu ngesa ni kuri andu nyona mathomete na makagwe na degree na akorwo na maisha mega mahatuika frustrated akathia gatunya brother yake iria thari thomu wira wa gukama itundu we ni muthomu ni ekwirwo atware iria ni ekumenya rita iria cia thimo ni ekurora ndoy ni atunya murwanyi na wira maundu maria mekuo oguo uhuru igite ri no maharanirio tundu andu acio ndungimera nama ati urathurirwo utari na kiratu thutha wa mieri iyo uroka na Prado uramba gwikira kia 800 ni uroka na Prado no uroka na bodyguard makarigwo ukiuri agirwo parliament ri no mwanga tugucame gwicirwo na maraire me frustrated muno ni ukorati waruiria mari ya ngomu no cio marago na mujere ni mana mareciritie kwi mana na andu mataranirie na thirikari yethere andu mawira ma industries
nyona finance bill ino ikihuragwo ri handu ndironire njega na ningwenda kwagweta ati mundu arehe indo kuma na nja cikarihio igoti ria goro iria ciikuriku ciekundu guku na kibake he watho wahitukitio horo wa furniture ndungihota kurehe guku thiku ici tuwina igoti ria 35%. No indo ici ingiri tari mundu ungenda kwendia maguta ma tawa ri ni maguta ma tawa mathia ukira ma petro na ma dithuru ungenda kwendia maguta ma tawa moima 20 cents Iran ungihota kumarehe okorwo he product irathondekerwo Iran guku ni ciringi magana maya he hindi mungionana na mundu urari ha igoti wi guku korwo no tucokie industry ici citu na ndonete majia wega Minister Moses Kuria ni ajitie uhoro wa iganda matura-ini korwo iganda ucio no cicoke andu magathia magathondekera indo ciao ku na magatuma na nja ona indo ici tuthoma tugiraga China ri ingi ithondekagwo ni atumia akuru nikiona akuburi ya higa maita matandatu 10 ri ugakora ni iguire ikaregera no ni wendirie korwo twina iganda icio nyinyi thirikari irore wega no cio ingituguna no gutingituika ati mundu uria urathomithirio ni professor ati ni idio arathambia mukawa yacio ange meguthie ku maundu maya murona tauni nie njenga ndiu ni kumeguthirira na mena kieha muno tundu ungiona andu mana ona tutakiri twagera hau ugakora muthigari ona muiritu akira muthigari baba nipige nena federa tu muthigari akamwirora uguo na guku ni gukugia wiathi guku icio ni thigari irerorera andu wiathi ni mukinyu ona ti ungi no andu acio riu maratukania na ngeira matari mathi wira matari meka atia maturaga metereire nikoroni eduka ni irafujirwo nyingi muno akuriva rori kinya ndona hena akumati na to andu acio marakuire indo he thigari ndona mitandao-ini makuite TV nene gukira nyumba yake ndiwe karirogire TV nene muno na yakimenya nyumba cia uri ihana andu aya me haha no muhaka tumahe chance ona twagera ku no ni mekwenda nyamu ya transition matigioka mathanite gwona guku ti kwao makore andu makurire civil service mamafundithie wira tumwona kio takiri wandikwo wira ri ni ari gituika minister no ndiaigua makiuga atiriri ati mandika waihura minister wa IT magagwika audit ngari ire othia nayo na kuria wikaraga na tuindo twaku ati mangihitia marumire pini yaku mone ni urahurire eka 10 na guku Nyeri no mwaka makuri waihura toka hanini no gawe na roni asa ni kwaruta mugundo uyu no ni audit tatareka tugutithia hani tutanacoka kuri professor tukuria atiriri kuria gukutongoretie na kio hindi ria tukwagia na njenga atiriri utiganu wa maandamano maria manatongorio ni Odinga imara marari ku muthenya ungi na mayari itondu uri wa ODM ni jwe uri imare hai no tiganu ndugikio guoi tondu ndaigwa IV haha kinjira tobe turihe kiria turihe thitima tokage tuba njenga nyende kumuhuthiria kumuhithia ri tari na rika riri ona kauda gukukaga aka freedom fighters angado marekera mathaburia kiongo agake nana ataje kamara njirire but we are not interested with the demagogues. We are our own people. Demagogue ni ndo kigo demagogue no demagogue neta mundu urekira bidii muno undu-ini uri areka thutha wa gute mwerekeo jeka by the way youth na ndora mali na maandamano matigecirie ati they are invited to this aya matiriko kana kuna ni murari gutwaragia no bakanjira aca no vimo ithwe na gutire history bajo ithwe ri tutira bata na ndava riu ndikio ngwenda ukindi tondu uthomithagia githungu ri maranjiria atiriri andu aria miandamano yo mwaneka tieno ani andu ao no tukurania atiriri njenga but muragithukia mabiacara na hau no tukuingira
ono tukuingira tondu ni wega onao mambe mamenye ati haria kihoto giaku giakinya giakwa ni kiho kiranjiria na ungikirũka riu nyingi uthie ukinye kihoto giakwa nyingi na no anje kuna watho kuguo no nginya tugie na balance kuri andu ayo othe kuri generation Z kuri millennials kuri ona acio angi akura kuru no nginya tugie na kindu gigwitwo balance tuiganania ati weri okay no umira tugukinya nginya ha no okay tukwira natia ona guthukia indo hau jengari ndukorira muno guthukia guthukia indo tondu riu riria uthire wa sina wabici ya CDF kana ya mubunge tondu ya KJ ndira ya KJ ri yakitwo ne Beth Mogo it's down guchiri ya Naivasha no guchiri ya Kikuyu Raebu uria kurekekire county offices county offices riria weka uguo ri ni mwecokia again ni mwecokia thutha makinya manene muno mwita county mwita constituency ni mwecokia thutha mundu amwagirwo muthie hi mukirutere ni mucio mumwire atiriri we twagutumire ureka uria tutakwirire tutigathukie tutigatuike andu a guthukia tondu twahota guita tukionoria reka itwikirie No, na kila kindu. Thapki special. Introducing Thapki in Kamba. Thapki, kwani wamba goyu? Koma lukaitu selewa. If Kamba is your language of the heart, see how jealousy and betrayal tests the bonds of many, as in this story of Thapki, a beautiful, lively and intelligent girl who faces all challenges in a positive way. Wateni mwetuzu? Ekatoloke. Ndi umwenda. Ndikwenda umwewa na ndikwenda kwenda ya nalusi yenu. Ntakitale ni etie andu taitu twakwata andu matwendete na ngoe mwetu wa mituki. Watch Thapki in Kamba on viewsasa.com. Asi akamba netwabikiwa. Mohoro maria maratukinyira ni ati mirurungano ni yumirite bururi-ini wothe tondu ng'ombe mburi thamaki na nguku ni irenda iheo kihoto giacio na njira ya gucokio haria ciagiriire thani-ini ciothe bururi-ini. Mirurungano iyo iretwo mirurungano ya gitoero yumirite tondu micii miingi thiini wa Kenya ni iraruga ngima muno igicokagiria ngatho mucamo mwega wa mutu wa Tupike Sifted Maize Meal. No korwo ni nie ukuragia ingiuga ni mukumenyera geria kuruga mutu uyu wina cama wa Tupike Sifted Maize Meal tondu ni uronekana hakuhi nawe riu ngima ni Tupike. No wigwatire rwimbo rwa Ngai itikira guthaithika tari rugambi thimo-ini yaku hihinya *812*789# na uririkane Inoro ni mucio wa aini othe. tutige kuonania ati mwana wa kahiri ni wagirirwo ni gwika maundu mothe tondu nake ariona maundu-ini maingi muno aragerera na no kinya tugerie kumwamukira na tutigage kumwira man up ringi na ringi ni itumaga onake agakiona kaija giagirirwo ni gwika atia murekererie reke onake amenye uturo wikaraga atia na nguthi atia nigetha onake ahote kwirugami. Wegwatire Ocean View Ridge Vipingo by Optiven. Aria na ithue kuhitukira 0790 300 300. Optiven, you know I shine.
nä ngatho njingä må no nä gå thiä na mbere na gå ikarania na ithuä rå cinä rwa måthä gå tirä itathekagwo twakorwo tå gä theka andå tå ronire nao na gå kå Eldoret Ubaitho njohi å rä ambia cigana må ndå aiyä Mattel XO it's about 56,000 bob na harä ana cabaci na mboco na no arakua nä arambä te akua ä rä a oä arambä te akua red label ä yo nä må kuä rä irie må no na cokaga tukua VSOP no rä u rä maracokio mai maragå ra mbica maikarä te andå mambe arie mboco na cabaci nä guo acoke akandane na nyamå ä rä kå na nä mambä ta gå ikå rå kia maikå rå kä tie mahå ragä te toti cigana ona ahå ragä te toti cigana inyuothe må ratå ria å horo wa gä thå rai o tå rä a ndä mwendire andä kä two a mohoro hatirä handå matarä nä tå gå korwo tå kä aranä ria nao matwä re nä atä kå rathiä na mbere gä thå rai nä tå iguä te å rä a kå raire kå hana mä ene ä yo ya gä thå rai no tå gå korwo tå kä aranä ria na andä kä two a mohoro matwä re casualties nä igana andå kå hana atä a makorwo makä aranä ria nginya na aikari a mwena å cio koguo ndä haha harä ndä twä na Nderitũ Waihũra tå tingä må he å horo tå tarä na kinyi naguo na tutinge muhe uhoro wa mihuhu ni ndona mukinyandikira ni andu igana makuite sofa no riu ucio ni kuringana na inyue no nginyanagia training itu ya journalism na ni ngurikana handu ndathire hindi no kuraga no Lamu na nie ni ndari wa mbere gukinya kuo Mpeketoni twina the captain wakuire wetagwo Mugane ndari mundu wa mbere nginyire kuu kindu thaa imwe na 15 niguo twalandire gathukuru ke hau na reke ngwire riria hindi yo mundu gwitwo Mutegi Njau nio mekaga power breakfast mena Kirigo Narua na Jimmy Gathu na nida mahurire thimu ndi ground na makinjuria ni andu igana makuite ngimera ni andu 56 aya angä marauga å aya angä makauga å aya angä makauga å Mutegi Njau akenjuria no amatara ngimwä ra na twagå tara ona mbica ndä nacio no ndingä gå tinengera mbica no ndatara nä andå 56 nä makuä te koguo ithuä tå heanaga facts nä ndona ingä maratwandä kä ra haha magatwä ra må tirauga tå tirauga tå tingiuga å ndå tå takinyä tie magå rå maitå hau koguo andä kä two a mohoro nä me kå ndå kå na maria megũkorwo magĩtwĩra kumana na kũu nĩmo tũgũthiĩ na mbere na kwarĩria njamba wĩra he ciũria ũkũrĩtie he na ngũmũria mũrĩ inyuĩ na no wega ningĩ njenga tondũ mũthuri ũyũ nĩ akwĩraga tũmaĩ tũhiũ kĩmũnengererie tũmaĩ rĩ as a parent twĩna responsibility cia kwarĩria ciana citũ njenga tondũ ona kwĩna aciari manegenete mũno gũkinya International Hospital na o ũrĩa njenga tũkĩambĩrĩrie nä tå ratå ndå citå cia macakaya kå rä ciana iria na wendi mwega no ndona ona aciari nao manegenete må no na ngwä ciria njega kwä na hä ndä tå kå gä a na conversation na ona aciari tå rä a mwä na aciari na kå rä atä rä weo wä na itemi rä a kwaria na mwana waku agä thiä maandamano amenya moimä rä ra kwatä kå gä a na conversation atä rä u kwa må hiano rä u tau thaa ici njenga ndona mwanake ũmwe arathĩtwo magũrũ merĩ very sad magũrũ merĩ kũmũ immobilize kabisa yes magũrũ merĩ arĩa angĩ na nĩkĩo wendo ũngĩtũtarĩria ironda by the way njenga kĩronda kĩa mũcinga gĩkoragwo kĩhana atĩa kĩa rithathi nĩ njũru mũno na ndĩronaga ĩyo waringo no ĩgagũthigitha nginya mũico-inĩ kuo no wega hihi ona ta aciari mundu uhetwo tondu nacio na ithuĩ ũrĩa thirikari nacio gĩcini ihetwo nĩ andũ guo former president aroiga rĩ ona ithuĩ ta aciari rĩ njenga rĩ ona ithuĩ no wĩra ona ithuĩ tũrarutĩra Ngai wa kũmũrerera ciana naguo nĩguo makarĩha maandamano marĩa mwaneka rĩ ndagereire Thika ndakora supermarket ciothe nĩ irarĩ hinge twagweta kũrĩa cia cieni twagweta nginya gũkũ taũni kwĩna njenga aratakwo na njũĩ nĩ aratakwo ene acaki maina nyamũ nene mũno mahingũte kũrĩa taũni no kĩrathũkangio mũthenya wa ira well nĩ ma no arakara no ta njĩra atĩrĩrĩ gĩcini to mwana korwo na maandamano rĩ aya mokaga gũthũkia indo nĩ ũrĩkũ toguo rauga atĩ kwĩna mũborithi ũroyaga TV ya 800,000 kana mirioni atware kũ nĩ oya nake nĩ akua
kiundu gikiri no gacoka igwa makiri makiaria makauga atiriri aca andamani mena kihoto uti mundu rarega andamani mena kihoto andu aria mathurite mubunge wa Moro Njenga handful they were not more than 100 ndio turamona TV ni marathire marang'eng'ana na borithi marathie maraiya na marachina ndio turakionio mitambo-ini na no gakuririkania andu aya atiriri internet ndiriganagirwo kwa maundu maria mothe marekwo ni mararekondwo kana ta mundu ucio Njenga araingirire bunge ri akiuga ni ndakinya ri ni ndiretha speaker ri riu ndeto icio ciithiri wake riu thutha wa maandamano riu what next ine gwethwo kareta guthia na mbere gicini maandamano ri kamara mwana korona mo maazimio na mayari heno tigano na ngure ni maranyandikira ha Gen Z makauga ona borithi icio ni Gen Z ona borithi icio ni Gen Z anarigo atiriri ndina muvunduki haha na uniform na gwakwa ndire kindu ni arenda TV iyo ni arenda radio iyo ni arenda maundu macio ni ambia tigane na marauga akamba gutigana nayo ni gwicea ni umwe wao ni nyambe ndigane na maandamano macio njoe kire itari gwakwa at environment ri ni ajitikiria riu ndani ngethe kugo nao borithi icio Gen Z no yone nyingi guku atagataini kao maandamano maria mekagwo ri maandamano maria mekagwo ni undu wa siasa wa mbere andu makoragwo mena maruru iturairwo githurano MP utana hituka turagiria hituke no ti maandamano mothe maandamano ma Raila Amolo Odinga ni maandamano special tondu makoragwo githurano giathira akienda tuthige kiroko kiu kingi tondu na multiparty no yarehirwo ri no yakirehirwo ni maandamano maya turona mana kia yari ni magi na ndungimeta no makirasfaire tariu andu aria maracinire nyumba ya mubunge wa Moro ri na andu aria marari Nairobi ri icio ni group different na njuge finance bill ni to uria mundu ahitagia muthe wanyu agakorora ukahitia ria keri agakorora riria marikinya matandatu ri agakunyita akuhorera mahithia mo ukoria na ndahurirwo maya kweli koguo ri kuri ni ri uhoro uyu wa finance bill ri ti andu aingi moe finance bill kinya gicagi hena kabitness keho reke itwarie ma hena kabitness keho na njuge ati andu aria mena uru ni aria maikirie thirikari eno kura aya angi matiri na uru tu mathia maikirie utawe tani ona titani riu ni Gen Z aria mereirwo mawira ithu tutiri na uru ithu taru githiria gwera ndigitie mere horo wa kuthire wa githurano uraukira te watigia mere wohwo daipa ni ugithira inini na ndungigitikira kaboti ganite na kure to ni guconoka riu ri hari no tiganu munene muno wa ihura professor haha he mundu athomire ku athomithagia miaka 5 ndari ona wira uria rona munene ri no aguthie Dubai atuike osimeni mundu ucio githe tibita ciana icio citu ona musiari ri tari mwana kiorikitie university ri agiuka gukwira atia ati he handu athii ndagiota gukwira ona ingiguo roiga au he muthuri urathomirithia mwanake university aramutwara Kenya School of Law arehithania roiga ni arathoma ki arakorire ahikanetie tuharura hari undu oneti ungi igocio na kaundu kau ka lifestyle ya abungeri ati mundu ndarari kinduri ati mwetereire hari barabara ukona kibiriri ne yokari na kimagiri magana manari na no gikumwa ukarigwo ni mari andu ani frustrated wenda kuga maundu ma turona abunge tondu ino ni parliament tiagerare ya mbere kumonaga thiini wa TikTok makeina ndumo mena makari magoro mena maundu magoro riu aya riu they are bitter to ne maramona thiini wa the same space kan tondu wake maybe tana riri
Mũmbunge akĩhoya kura rĩ he maũndũ marĩa erĩire andũ ndanahingia muno macio mwerĩire andũ nĩtũgũkorwo na factory ng'ania nĩngua andũ ndware kũndũ makaruta wĩra andũ acio ndarĩ na bata nao na nĩũrona rũtũrĩko rũrĩa rwĩna ma MP no uguo kweli ni atakĩrĩ hitho na akĩrĩ mũmbunge ũngĩ wa Kĩambu arera yuthi ndĩrĩ hakiri ati nĩkũruta mbeca cia kũhikania cia kũgũrĩra mũtumia ngari maũndũ ta macio nĩkũruta nĩũrona mũtirĩ hakiri urenda njĩre no hena mũnyaka mũgĩkũigire matuku matare ti maingĩ ona hateni ati na nĩnjĩrĩga haha kumwĩra Njenga ngĩmwĩra andũ nĩkũruta mararuta mĩaka ĩtano ithuĩ nĩkuongerera tuongagĩrĩra tũtarĩu nĩtwahingia mĩaka 2 tukuongerera mĩeri 6 ati twarĩ thikũ immediately nĩ mĩaka 2 na nu tũgĩkinya Julai ĩrĩa ĩngĩ Premier League ithire mĩaka ĩyo nĩ yathira ya wathani ũcio wagĩthira wona kuga andũ nĩ marerirĩria gĩthurano kinya anake acio amwe nĩ monete maica marĩa oguo mwarimu arakwĩra haha maica marĩa na anake arĩa aganu rĩ ona magĩtuĩka criminals ona ndũngiuga atĩ nĩ andũ estate mararĩ kũiya ona oguo erwo rigithĩ ndwerwo haha na kuo kũrĩa borithi rĩ nĩ kwagĩire digital intelligence andũ amaroi ma university mandĩkĩtwo nĩ thirikari tũrĩ athomu na laptop nĩ ekũhota investigation acio nĩ marona andũ arĩa nĩ maraherithika mũno matirĩ wĩra nĩkĩo ũrona mũthigari arathana thutha wa ndagĩka 30 agoka social media-inĩ force number thimũ yake na kũrĩa ikaraga tondũ kũrĩ ona Gen Z thĩinĩ wa borithi ici ni akĩrĩo nĩ taũ rĩu ona githĩ Kibaki ndathanĩte na mĩaka 70 Kenyatta athanĩte na 80 Moi athanĩte na 54 nĩho tũracokire President Ruto na Uhuru marathanĩire 50-inĩ no ana kũu nĩkĩo tũrerwo atĩrĩrĩ mũgathuraga mũndũ mũtikarore mũkaroa mĩaka mũno tondũ mũndũ wĩna mĩaka 80 tiraira ndĩrarĩrĩria mũndũ wĩna mĩaka 80 agĩthurwo gũtirĩ ũndũ atarĩ eka thĩ ĩno anagũra mĩgũnda nĩahikanirie ciana ciake no mwathura mwanake rĩu anake ũcio marathurwo tondũ mbunge wĩna average ya nĩ ndĩarorete handũ ĩna average ya 37 to 40 years andũ acio maretara mena mĩaka ĩngĩ 10 na 10 ĩyo no akĩigua nĩ ndaipa tũgakorwo nacio githio magagĩtwatha rĩu tũngĩthiĩ ũguo no ũrĩa waite ndagĩkorwo nake ona ngĩmuongerera nake 10 ndũkuona rĩu ona maandamano macio rĩ tondũ kũrĩa tũragĩtwaraga baba kũrĩa EU kwaragĩrĩrio mabũrũri marĩa me thĩna rĩ egũthiĩ athurwo agatũmwo Kenya akerwo na Kenya kwĩna mbara gĩthiĩ ũkarore no imĩte gũkũ nĩkĩo ndĩrakwĩra haha hena handũ tũraringa hena ituĩka tondũ ũguo aigua gwathiĩ rĩngĩ baba nĩ arega gũthiĩ AUC kũratuĩka mũtirenda nĩ acoka tũtirenda no ugire tarenda tũtirenda nĩ plural nĩguo ndĩroiga atĩrĩrĩ we mwene nĩ wendaga niĩ nĩ wendaga athiĩ ona ngũtangathĩra handorete TV-inĩ ndingĩenda athiĩ tondũ rũgendo ndũngĩrũtigĩra rĩrĩa Ngai arũrathimĩte karathime akaigana urenda kuga nĩ mũrakena nĩ ũrakũrathi ona rĩu rĩ baba waku rĩ nginya atakĩra aruta statement yake no tarĩ ũrona no tũragĩrĩirwo kuona mũthuri ũcio takĩra araria aca nĩ arĩtie nĩ arutĩte statement kũ ati kare ni mũtarona nĩ ũramĩonire social media ĩna rutĩte social media nĩ ho njega mũno kũratuĩka atĩrĩrĩ nĩguo ũkinyie riboti icio na kũu kaũndũ gakerĩtwo atĩ nĩ agũteithio gũthiĩ AU rĩ siri nĩkĩo arakũrũria magũrũ kwaria no kaureke twambe tũkũnyita no wahota gũconsult secretariat ũmũria atĩrĩ nĩguo atĩ ndanaumĩra ũrĩa tũmũĩ
toguo tuonire president we mwene nyamo yake nirathomira former president yo jenga thoma president we mwene arumira araria tutio turamuona andu aturaonire makiaria Nyakaronzo na aria makimumaga thutha no riu rikiuri tukuhatithie kiu tukuhatithie ni njoro thikuhatithie ni gucokia njuge gutiri wira baba gwa tumuheaga ono mwe ni wira thia gwetha ono cio wa iti tumwetheire no thiaga gwetha ni muhete kia thirari tugatigana nake tukamucertify okay sasa tugatiga kumuigiria maundu maingi thank you teketuke riri professor as a parent ugira tukirejenga thikarondire ndakorire tahari Jujamo ehingitwo Naivas taigo twagweta uhoro wigie tacieni twagweta uhoro wigie andu a guthukia indo cia ON kutoguo no anjira we bunge no ni uma taoni nitubona mwandiki twa mohoro atwira ni guthukitio muno kiundu giki gya guthukia ri itondu kiri murutani tatonya psychology ya mundu uyu giki kia kuga ni mani ndirarakara no nironeka ta muraiya nironeka ta murathukia aya ari anio mukoragwo nao mago ma Njomore ni mathukagia admin ni macinaga kuria makomaga leke joki ndira hia nitukurakaririe na iko na ngianjiriria na haria background na ndakwira uhoro wa mugithike mugithi syndrome ndenda kuga ono ngikorwo guthi kindu kiuruta mundu frustrated na hopeless no mutune uri ungenda na choke akoro muhutu no manipulation no manipulate uri ungenda itanoka haure na no kiuria kiu ndiracokia ni ukuririkana campaign cigikwo ri gatetu gaka dynasty na hustlers nigakirire muraini na wevu yo yoka ri otoria muthuri yo kugwetete andu aya meragwo no ngirora tu clip tu na nituo yuthie no erona imathite tuothe riu ni AGI egatuiga magika campaign makiuga mama boga boda ki magitari andu aya moima frustrated makiheo hope moragia ni ukurika centrum mairaga muru wa ngina akuje fara atware muci na mundu ucio aroiga uguo ni mundu ti murefi akiuga ikunjwo citwaruku tondu ni aingiririo poison area ya hasla na dynasty riu ni hunjire mutwe gwacoka githurano kiarikari muira njuke hare uma githurano kiarika he handu njugaga President Ruto atatajirwo wega arikia nikuririkana arikia kuhura kunywa mumari ndiukano muthenya ucio kana ni uyu ungi niguo andikire majaji maria magiritie Uhuru agitagwaka akihana ta he gatugu kagiai kena na judiciary turio hau ri macira maigano na mabeketwo kapere kare ari moka ma collapse andu no marona macoka matwira atiriri kundu guku turokire turakora makumbi gutiri ona gatu ina mbeca itikihingagirwo araugire maugire twakora gutari ona riu ni twambe tugerie na tondu mureka uguo ri ugika campaign gutiri gacocoro utaingagira no riu ugacenjia kirathi ukanjia gukana tari mundu kuma MP kuma Nairobi athie na chopa Thika arika ria kwarathanagwo hindi ya thoko ureta kuonania atia kuma Nairobi woe chopa na ciethagirwo kuria ikupa kibiriri kiona gutiri ndwe marenda rende niguo mahinga ngito maundu tuingi acha ni show off ugacoka wathie kuruta harambiri handu hangi handakaragia na ni urona ndeto icio media ndenda gukwira kuria mathire maya maroima ukona mundu angiko ni kai guteitheti ati ni uguthie urute milioni 5 harambiri
no nginya andũ aya a bloggers mone anyitĩte mabeca mau mirioni icio 5 akineana akiandĩkĩtwo arĩ hagwo gwĩka ũguo igacoka igatũmwo andũ aya no marona mbica irĩkũ mbeca icio opulence iyo yothe rĩ irakora andũ urauga nĩ managi ti managi nĩ ngotoko nguthi ĩrĩa ĩtarĩ na gĩthimi ũgũkua nĩ rũnano rũrĩa rũru na rĩrĩ ararigwo mũgwĩka atĩa reke ngwĩre thĩna wa our political class yaitũ moĩ monaga makĩona youth taya kana voters monaga voting machines machine itahũthagĩra mũtwe ithiaga igaikia after every 5 years na aingĩ ona moĩ kuonania show busy ĩyo rĩ nĩ ĩramatua tarĩ ma superstar ndĩruonaga amwe nginya amwe twathurĩte me magavana Nairobi akĩonania mbeca na koiga icio yetagwo money challenge you see one money challenge tondũ areciria nĩ aragĩa na a superstar status celebrity tumetaga stardom now rĩu ndĩrakwĩra our political class is blind na nĩkĩo ũrona ona rĩrĩa mararia matirĩ maraguũkĩrwo nĩkĩ kĩrathumbũra youth ĩno nĩ blind nĩ ta wĩkĩrĩte macicio mekĩre iratathi ndũrĩ kĩndũ ũrona na nĩ ndĩramakire ona ira president akĩaria tondũ araadressire atĩ financiers na arĩa mara organize planners na financiers na ndanagweta ũndũ wĩgiĩ youth rĩu mũndũ nĩ agĩcokagĩra koiga youth ĩno tũmĩbangĩire 1 2 3 now araugire ku engage na constitutionally rĩu rĩ na nĩ oiga kwĩna maũndũ ma tourism na ndũ nĩ ũkũgwetete ũhoro wa parents kana mena duty tawe na niĩ na mũndũ wothe wĩ metha-inĩ ĩno githĩ nĩ ũthiaga kanitha-inĩ kiumia rĩmwe na rĩmwe nĩ ũkwenda watua gũthiĩ rĩ ũgathikagĩrĩria kwanja rĩrĩa harahoerwo mĩciĩ itũ na mũkarangagia na mũtungatĩri andũ arĩa makorwo maneanĩte mabataro exactly tene ndiaiguaga mũno gũkĩhoerwo mĩciĩ yagwetagwo yahoyagĩrwo generally no andũ arĩa marathiĩ mena special request cia mahoya atengũma kũmahinda ha concentrate mũno no horo andũ arĩa mena challenge ya bringing up their families and children nĩ ingĩ mũno tondũ ona kũrĩa nyũmba matira understandana thĩndĩ kwĩrire nĩ hinya mũno ũrĩa tũ socializeetwo na ũrĩa tũ conditionetwo rĩ Mike nĩ agweta wega mũno atĩ arathira ararora njĩra ĩyo ndahũthĩra tiyo yuma njega akamenya nĩ ũngĩkorwo ũtarĩ ready gwĩtĩkĩra atĩ you are living in a different world different times na harĩa twarĩ tũtiracoka rĩngĩ na yanjĩrĩirie mĩciĩ mũndũ nĩ egũka kwĩre ndĩrĩa kwĩra nĩ njĩtagwo rĩmwe nĩ aciari makanjĩra mwana wakwa ena B+ na roigire egũthiĩ Thika Technical mũciari ũyũ rĩ nĩ ngugĩte ũhoro wa macindano mũciari ũyũ arakenete mũno rĩrĩa kĩmwana kĩagĩire B+ nĩgetha onake rĩ oigage nĩ egũthiĩ mwana wake ekaga engineering kũrĩa Jomo Kenyatta mwana kamwĩra ndĩrenda gũthiĩ gwĩka nyamũ ĩtagwo maybe food processing Thika Technical mũciari agoka akajũria nĩkĩ kĩrathumbũra ũyũ ke mũrwaru rĩu nĩ kũrogwo kana nĩkĩ nginya harĩ ũmwe weraga mwana nĩ ũranjĩka thoni mũno atata mwana karigwo ũroiga thoni ciake it is my life it is my education ndĩrenda gũthiĩ gwĩka kothi ĩno nĩ ũndũ wa 1 2 3 tatwĩre ta be specific enda gwĩka kothi ĩrĩkũ food science no nĩ muoe enda gũtuĩka chef food science nĩ ũhoro wa value addition na nĩ kwanja we anjĩrire arenda kũ extractaga oils maguta nake ithe gĩkĩ civil engineering of course na rĩu rĩ thĩyo rĩu ndĩrĩ ho rĩngĩ rĩu twĩrĩrĩ mwana ũyũ rĩ aratinda akĩona nĩ aramenya atĩ essential oils rita ĩmwe yumaga hakuhĩ ta venom ya certain oils rĩu macani nĩ marutaga maguta macani mathangũ now mũndũ ũyũ rĩ
riu ithe akamwirage ni uranjika mathara utoni tondu gikeno kia athiire ni ithe akakora agathia handu akera andu kimwana no kirathoma gikuria Jomo Kenyatta kirorete riu kimwaka wa gatano kirorete riu kurikia engineer riu ithui aciari tondu tura represent the larger society ri ona ithui tugererie ku understandira generation iyo hau njoke gwete kaundu kangi gatanora ati na no wagweta wega Mike oiga generation ino ri ona muthigari uyu akirwo number 1 uririkane muthigari ungirora curriculum na mirora totwana waku with the National Police Service ungirora curriculum ka kuria kiganjo ria ndarorete ndionire handu kahandorete uhoro wa kuhando peaceful protest urauga riu magithoma uborithi tondu nyamu iria ranjiri ni hindi iracenjia yainheritirwo o uria kuma kwi muthungu athondekaga police force negetwo police force yake kura mau to mau ikutuma kumu contain negetha muhote gwathika gwetagwo uthukumu exactly riu ri tukiminherit na tukikira culture riu kaingi ni ona ruraya borithi escortaga protesters na maikaraga thi makera ni kuma thaa ici nginya our security system does not know what that is ati no muikare hau mwariririe o moya atiriri protesters ya ma protest ona ni thoni kwi munene twagio ni kuhura kiundu kiu githire na ihenya muno number 1 thiku cia mbere ni wonaga andu aya mari organized ndirikanaga ngiona TV ni andu mendaga kucuhirira ngari ya borithi makigirio ni ayangi tigai gwika kundu ku provoke ki no yathia ngoririkana nikio dialogue irendeka tondu ona ungikorwo na mururungano wa raika matingirurugana na thayo cio muingi kiumia kigima araika tiga binadamu no hariaga andu acio maingi hari no harigia one single unit magacokai mirungano no yaingihia thikuri ni hagia tu element ona tu frustrated tungi tukajoin aya tukimenya riu maandamano mekwa guthira itari ndira tonya nduka ya mundu ngoya TV ya kwa jangania tere ya kwa ngania riu kwagireirwo riria metana makienda dialogue we sit we dialogue niguo tumaige nja wa street ni tuki understand ka turandiru na andu tikiundu kirathira rucio na riu ona kurehe threat ya force aya matiguaga language iyo oiga ni ku deploy KDF guoyo cio uhoro wa kumamakia ri this is a completely different generation oguo dialogue na kuhe andu aya hope iria mari nayo thirikari igiukari tugerie gwetha njira ingemonia well na andu ona matira in fact ungeoria andu ingi matira hura finance bill na taxes ici ati tondu kuriha matirenda kuriha taxes no warora wastage ya our taxes riu nginya mundu toima na thina wa tax agokira kaigua ruo hedeke mwe ndenda tuikirie ni ndona aleto nyoks akawa very true. I underwent the same with my son. He chose Kabete Technical. Ahitokete uguo wothe akiuga we aguthie Kabete Technical asoka akawa my son did good in Kabete and will join me here and will make good dollars gwesia enyina eroraya wabere poleni sana mwetaje kwat omwe wa protesters aria marahuriro rithathi haria parliament kaligo kona brain oko ni drero ha etago David Shege. He was a maths and computer science graduate from JKUAT and was an entrepreneur and a freelance IT personnel. Ni horo ina ke hamuno he omwe wa ndumira message haha dimowe todi na namba yake no ajirate. Good morning Bwana Njenga, following the conversation from South B. At first we started the protests and we were peaceful. The same leaders calling us criminal are the ones who paid goons. Akauga, otherwise the next revolution about to happen
is in schools. Na aletwo Peter Mugai. Santi sana Peter. Kawali wona tutionete undu rugo guthio mathukuru. Iyo ni revolutionary eroka. Tabarira ya kimuri ni sesheni ya Inoro TV ne joe modekitwa mohoro mudo gwetwo Jegabui no ewemeneo ya githurai mugemuona hando mumukudie tumai na please you take care of him okita meneo goka kwenda kumenya ni atia kurathire na mbere ucio nowe gukorwo agituhe ndubiriri wega ni andu igana makuite ni atia guthiete na mbere na ni atia kurahanaga nginya gukira kiroko kia rucini ruru tuikirie coke kaida tari kunene. Escape to the coastal paradise by grabbing the 25% discount from View Travel. Unwind and indulge in an all-inclusive meal plan for a 3-day stay at the luxurious Diani Reef Beach Resort, where every moment is a blend of elegance and relaxation. All these for only 31,000 Kenya shillings via SGR and 38,000 Kenya shillings for the flight option. Enjoy unlimited drinks and snacks as you slow down to the calmness and tranquility of the sea through thrilling water adventures. Wind down the day with spectacular sunset views on the shores of the Indian Ocean. Don't miss out on this exclusive all-inclusive offer from View Travel. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com and book your dream escape now. View Travel. Dream, explore, discover. Wase wakiona ses the fiesta gal edinye wagi karo ukamenya ati energy ego koro e top safarira ya mwegangaro ruyukite na mururumo mweru andu matitoraga handu hamwe ni wega kugaruragira. Yes, maisha matira kienda mapress hogu mwegangaro tugite na giege jero ugasomania na niigi gusavye bo jero jega Wagwan ino ni nene ino ni mwaki retwo getwo Jonato gekonyore haria turi kurehagera show irauma thati kabu Miaka minne ya kujiandaa, miaka minne ya kujua ni nani mbabe wa kandanda bara Europa. Wakati umewadia na mwaka huu hapa ndipo mechi zote 51 zitatangazwa moja kwa moja kupitia vituo 13 vya redio. Ni nani atatuzwa taji la babe wa kandanda bara Europa? Ungana na watangazaji gwiji kutoka vituo vyote vya Royal Media Services tunapobainisha mbivu na mbichi kwenye kinyang'anyiro cha kombe la bara Europa Euro 2024 live moja kwa moja kutoka Ujerumani. Shikisha Mili na Euros with Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 587. Ni gatho nyingi muno ni guthi na mbere na guikarania na ithuĩ ni ndona kundu gugwitwo bunge 13th Parliament 3rd session the National Assembly order of the day mena kindu kiretwo supplementary order of business undu wa mbere ni ati ni gukugia na kindu kiretwo further alteration of the calendar of the house pursuant to Rumark Yuga provisions order number 28 cap 4 notwithstanding the resolutions of the house further resolved to alter its calendar kauga commence its short recess from today umuthi Wednesday mweri 26 upon adjournment of the morning sitting and resume its regular sittings for the second part of the session on Tuesday 23rd July. Motion area egwekiritwo ni motion number keda approval of the deployment of the Kenya Defence Forces in support of the National Police Service na ekauga ni ma approve to no giange kigere the constitutional way ndogitwara jeshi ogwo gutari na makinya maria meho kugo ngakiona ni ma approve jabayo ni twakorwo twashia bicia tutatara bicia tekejega kuoni bicia mwanake todo still jega no ega kwira aciari mena responsibility cia kwaria
na aciari ucio ni mwana wa kwanyu Jomo Kenyatta University na nona areka yake very sad ora utamehuti uguo hanini niguo wone wega unarekaga mathabu na computer science ucio no amiona ugika ikuru koguo no kumiona hau ucio ni mwana kiura kiuragirwo na arathirwe kuria mbuki kuguo no wega Njenga kwaria tondu o tukiraga tone maratwirorera Njenga ni kuga atiriri tau tungiagomire high school nwe muthenya wa kuingatwo riu wacoka ugakora muciari wako wi wiki tamaita maingi twetagio gikunja gia thi gingi na ringi ngu kwi maundu maria mathiaga na mbere na ringi mukana ki gicini as a parent tondu Njenga no twarie maundu maya mothe twarie horo wigi tutauona hena group tukoragwo na wa andu makiaragia turauga atiri ono kiaragia horo wa maundu maria mathina we mwene na ciana ciaku atia as a parent twina responsibility cia kwira ciana ati wathie gucoka no wega no gitago kimumu ni riri kwi mwago wa umuingi until maybe we mwene ugiena undu toyo mani maundu maria mangi gukora kwa muhiota utamu mwana kiru to ciura rithi no riu ni arakioirwo na camera no menya na cio tikuga ati watho no suspended wina responsibility ya kwaria naye na tutiauga horo wa ciana ingi no we mwene wina responsibility ya kwaria na mwana wako nene muno tondu ona mwana akiuma muciiri wa mbere gutiri mwana ungiuma ongoro muikara nake ungiuma atakwirite ndathikuna na ringi ne makihoya tigiti no anake are marikitie thukuru ri umutiga thoro tugutiri kundu arathi na problem ino ni tutige kumihatiriria Nairobi kurari county 35 irarehete thina na muno ni maundu maria marerwo ni ronire andu anyinyi moete ruga ciothe Kimathai Kimiru makoiga uhoro wa finance bill tari twari uhoro wa maihura ri gicagi tutiri twariha migunda itu twine freehold mundu ina miaka 70 ri kinya acucu aitu ri na aguka itu ri akerwo heigotie aririhaga na andu aria me gicagi matiri na source ya mbeca ona biru eno yo nyeneri ni irachangia muno tuni na maundu maraturehere thina ta kuu gicagi ukerwo ni urire hakena ni urire hakena nikio bururi uyu ri na ndureranite ri na maandamano maya mangituika matiuma Nairobi moima Nairobi mathia Githumo ri niki maya twambe tuyurie niki professor maundu maya maro kana Ikuru magathie Nyeri ndionire kinya na kuria Mausabit mekuo na Naroko thina kwina thina na thirikari ino ri no muhaka address thina na nikio ona wacoka mieri-ini ya Uhuru aroiga atiriri rekei twaranirie tutwa kwaraniria gwi thina finance bill ri ni iratathi no kwario nake tondu anake amarauga atiriri kana rika riri nyinyi thamu ni ndacemania na Kiamburu no kona amwetia nini ona amwe atia nini ndona ni ndahota kuona ukona acio tia nini makauga atiriri tutie na mutongoria we are not aligned we are apolitical kuria kirorio ni atiriri okay tau mothe president kana honge itikana cia thirikari kiuga atiriri ni twenda kwaria na inywe no ngiario nake umanye andu ri andu acio tureta Gen Z ri ti anyinyi uguo roiga andu ni makoranirire mucii mwana wa mbere akarikia digiri akorwo no akeri ni hena kamwe na matigire na miaka imwe koguo ti andu anyinyi pasi ni andu ugo is a generation ni generation na ti ira hena thina ukorete andu acio urauga muracemanirie nao Kiamburu ndi maria ingiri gutiri mundu uratigire iria riko kana arakorwo ati he mugunda ararimaga ni wira atari akona atiri nitwikire thirikari ino pressure maundu maya yatuongerera biru-ini ino ri ni eherie tuni gutuhatiriria kimaica na ni we tuge ithu twari Azimio na ndakwira uria twarumagwo ndungiaririe handu tondu andu aya ndeto ici ni iramukenia iriku itikukania taru mwana kiocio ri mwana kiocio hari undu wora hari undu wora no uri aku ake
ndũngĩkenia ona gũtirĩ hĩndĩ andũ acio ndakwĩrwo muthi marathiĩte atĩ makaigĩre parliament na hinya rĩu nĩ andũ angĩ marokire kwĩna tondũ wanakorwo thĩinĩ wa siasa rĩ wagũkorwo kwĩna ngurubu ĩratũmirwo ĩkaingĩre mbunge tondũ tau ndĩrageria kwĩyũria atĩrĩrĩ andũ acio marĩ na capacity ya gwĩka ũguo ũkĩmĩrora na maitho marĩrĩ ona ti ma gĩthomo maitho tu ma gũkũ tũikaraga gũkũ nĩ Nairobi na Nairobi rĩ kũrĩ andũ a mĩthemba mĩingĩ ira nĩ maratukanire nĩ ndikwenda kuga nĩ kũrĩa kĩbira kana kangemi no ira nĩ kũrarĩ Miss Grill na Miss Grill rĩu ĩrokire rĩ ũrauga ĩrarekerea ĩrarĩ plata ya kũmũtungo ĩrokire rĩ cawachina na mũndũ wothe ũrathiĩ harĩa koiga nĩ atĩ thirikari ĩno yehere rĩ ndũngiuga atĩ nĩ mũthomu ũrĩa ũngĩ ndũngiuga kĩ andũ acio nĩ maratukanire na ndũngĩmehere ona ũngĩthiĩ kĩharo kĩa mũbira kinya Rũraya icio na Liverpool he kũndũ ũtangĩaria nĩ ũkũhũrwo kahiũ no ngenda gũikara handũ hangĩ ũkĩrĩhe mbeca nyingĩ no kũrĩ maũndũ marĩkũ kwanja kĩharo kĩa Liverpool gĩkũndũ ta Caroline we nĩwathiĩte maandamano macio ira atĩrĩrĩ ona ndinoima thiĩte githĩ ndiakwĩra mĩaka itũ waihũra andũ acio mangĩenyera ngwe hanini rĩ gũkua nĩ makinya tirithathi gũkinya ngũ nĩ andũ tondũ mĩaka ĩhakwa ndĩranjĩtĩkĩria okay thank you atĩrĩrĩ Njenga kwenda 35 counties 150 towns ina na maandamano na hundreds of thousands perhaps millions in one streets onaheria opposition ona angĩ mararĩ in solidarity ngoro harĩ handũ Njenga twatigana nawe ndiakwĩrĩte he handũ yagereire nganyua gacai twatigana ningĩ ndĩragereire hangĩ rĩu ndakora kairĩtu karatwendagĩria tũnyamũ hau na wakiri ndakoria kotana kauga ni no nĩkaĩkĩrĩte nguo cia ngirini no cia mbura kauga atĩrĩ in solidarity no tondũ mũnyandĩki nĩ akũbuta rĩ ngũta wĩra ta mũthuri tondũ mbuĩ nacio nĩ irĩ gĩtĩo gĩacio tiguo ta mũthuri rĩ ũngĩ-address bũrũri ũyũ ũngiuga atĩa tondũ we nĩwanjĩra kũrĩa Jomo Kenyatta hwainĩ rĩrĩa mbirũ yatuĩkire nĩ yahĩtũka hau nja nakuo kũrakirio mĩaki kwĩna maũndũ marathũkire andũ maigua ĩyo mũraragia nyamũ yerekeirio kwĩ mũnene gwĩkĩra kĩrore marathũka mũtwe ngwĩjia idea ĩrĩa ĩhaha nĩ hũthũ mũno ndiũka nĩwonire ndiũka nĩ Juma aca ũmũthĩ nĩ Wednesday ndiũka nĩ Monday he abunge very senior ndikũmagweta marĩtwa no nĩ manyitirwo nginya nĩ ngathĩti makiuga atĩrĩrĩ na ithuĩ nĩ tũgũcaria supporters aitũ agũ-counter kĩ ũndũ ũcio wĩ in the print media agũ-counter protesters aya ũcio nĩ mũndũ MP mũthure na wĩna wĩra ena wabici nene mũno mbuke thĩinĩ ũrongoreirie kĩ rĩrĩa ũroiga nĩ ũgũthiĩ nawe wethe batoni yaku ya andũ supporters yaku nĩ kuonania ndũrĩ ũramenya na ndũrĩ tayarĩ gũthikĩrĩria nĩkĩ andũ aya maroiga tondũ wonaga ta ũrĩa ngugaga macicio marĩa ũroraga raia namo nĩ blocked tondũ kũringana nawe ũrona siasa na macindano ma siasa na gũtake maũndũ very lightly nĩ ingĩũria our political leaders ndimwe ndiũragia atĩrĩrĩ harĩ andũ no ndĩmũgwete tarĩu governor wakwa kũrĩa Mũrang'a etagwo Kang'ata niĩ na tũtioaine tũcemanagia rĩmwe nake gũkũ tũtioaine no nĩ njũragia andũ kama tangĩruta na ũtongoria ũrĩa nyonaga na mũndũ ta Kang'ata na no wa UDA muthenya ũrĩa ithurano ciathirire afocusire na kũdeliver kĩrĩa promiseire andũ ake na ndiroiga ũguo tondũ nĩ tũyaine nĩ tũtioaine nake haya ũngĩrora mũndũ ta Kang'ata ona mwana mu interview haha akĩũrio ũhoro wa UDA akaweherera na njĩra ũkona mũndũ wĩna tugaga kwema tondũ ena ũndũ rĩrĩa tũrĩona quality ta icio cia leadership rĩ rĩu ciĩ gũkũ kĩrĩa rĩ parliament na kũrĩa kũngĩ rĩ bũrũri ũyũ no ũgarũrũke na wĩke atĩa na
na tuhote gutako mathina maria twinamo uguo wa mbere ni political leaders ma understand ati youth no frustrated na hopeless na no nginya to focus nayo tucoke twire andu aya riria mara protest maririkane mwena uria ungi no wende ku demonize these protests no ngenda na njira njega muno thiini wa Kenya ngenda ku demonize etha riu gakurupu karia ukuruta uhe bangi na kiria kingi na kugoke kaingire hari aya tondu gutire na maruri gutire na ruri gutire na ruri me na mari organization ni yao makorwo makigandi uhoro ucio muno angikorwo we you are a genuine protester ndugetikire gutonya duka ya mundu ukaiye ndugetikire gwikia mahiga kuria uria mwanjiriirie ri na makorwo me organized wega nigetha magiriririe ku infiltrate ni thugs na crooks hired gangs tondu ucio marendo riri nigetha andu aria riu mahurirwo duka guku Nairobi ri no nginya kiama kia Chamber of Commerce kiriuga protest icio tutigucienda ringi ucio ni wira ni njira imwe iri huthagirwo ni thirikari gwika atia ku demonize an otherwise peaceful protest uguo mundu ra protest nigetha communicate kaundu aririkane nigakikorwo geka Gen Z iyo katika hane protest ici cia kawaida cia hired goons na keriu president onake kana na ria mamukuhiriirie ri realize political contest ni hituku na riu niwe wina uhoro wa bururi uyu wicianda-ini ciake no nyitete matamu ni unyitete matamu na guti mundu ungi ukaburemu ni uronire ambassadors magisaina kiria ira a Europe na US aririkane aruri uria Arab Spring kanjiriirie uririkane mundu watumitwo ndugu muno nake ni US wetagwo Muammar Gaddafi na mundu uyu wari Egypt liria kia ni Hussein Mubarak die hard supporters here the West liria githina tagike kianjiriirio uguo mabururi maria gukugaruruka ni ndagika na nuthu bakwehagirira tondu kiria mararoa ni interest ungi ratirisi yaku ingigwa ikire handu hana they can ni makwehera ona no matengerie kwehera gwaku tondu they are not doing that because they like you kana mendete Africa ka bururi uyu to preserve their interests riu mangiona ta wa lose favor ndu no mokite na wivuire ya UDA mone handu haha atiroka wega gutigana nawe ni ndeka na nuthu na nginya ku plan uria ungehera na ihenya uguo bururi uyu turikana twina responsibility ya go steer forward na kila mundu akipuri roro yake ria kwagiriire na njoke ngeheane policy ya kwahemo muruto ucio urakuire it's very sad investment ira iketwo hau nene na tondu ni njui arutwo aingi in fact twina students in business na ni ngoragwo ndira organize kirabu kiu in the school of business arutwo aria mena biashara tukimanyitithania na Chamber of Commerce and there are people who drive aria arutwo madriver magithie university kirathi na manjiriirie tu biashara twa kwendia tunyamugu na they have employed people uguo mundu tocio kwehera he investment iyo na ale uria arekagana tukire family yake pole sana sawa nikurikia turarikia kurikiria sorry jega hena mwalimu uretwo teacher wa inaina atwira ati ndathikiria kivindi kianyu mwena wa ihora kuma Murang'a aciari mena responsibility ya kuri ciana ciao thina wa bururi arauga atiri ira we mwene aratindire arumirire muriu jana I had to keep on instructing my son from morning nginya hwaini ngimoneta uria aratinda kuma hapa hill nginya akinya mucie gwake Kasarani ucio atwo teacher wa inaina guciathomithagia haria gwiciria no ari kanitha Sunday kana warumagirira makanitha ciana icio cioaga bendera aria huri family basilica akoiga reject finance bill aciari meko makahura ruthi mambite kugira irathimo Sunday gatiguo mekite no tukirikia tugie atiriri tondu ithuĩ tani ndi mwana siasa no mwaka ngigwete uguo muthamaki aitiririo maguta
atuĩka anointed ndathakagwo nake na no mũhaka wĩigua ũrĩa aroiga andũ arĩa a Mount Kenya mareganire na President Uhuru makĩmũkararia na tũkĩona nĩ mamũkararia nĩ mekwenda mahoya tũcoke mũgumo-inĩ tũkahoe tũkwĩna maũndũ maingĩ mũno rĩu no twaririe gĩkũ tuge gũkũ nĩ Mount Kenya na no twende mahoya ma ciana citũ nwaigua actually tũkĩragwo mocarĩ nĩ ithuĩ aingĩ aici nĩ ithuĩ aingĩ nĩgetha tũkarora o rũrĩrĩ o ta kwĩhagĩra siasa na tuge finance bill korwo thirikari no ĩrore hathara no ĩrũgame na mũthamaki wa bũrũri oige ndamba kũmĩrũgamia nĩ ũndũ mũna na mũna tondũ no ngĩrora finance bill no rore rĩrara irehĩtaga na hinyarĩ no ndagiririo na gũtiathire hathara ithereti iratathi rĩtingĩtũma Kenya kũgĩa haro na mũno tũhoere bũrũri ũyũ tũcoke he Ngai tondũ gũtirĩ njĩra ĩngĩ tũngĩgĩa na thayũ nĩtuonete mabũrũri maingĩ magĩte mbara ta Somalia agĩire mbara twĩ ciana katiguo na matirĩ matiga kũrũa tũcoke he Ngai na tũnĩa tũiguaga rĩ na nĩendete Kenya rĩ na ciana icio citũ tũcihoere ongoro ciĩ kũrĩa cirathiĩ rĩ ongoro irokire citũtongorie rĩ ithuĩ nĩ tũkũrire tũmeherere no nĩ mekua mataro maitũ nĩgetha Kenya ĩthiĩ hau mbere. Asante turekerie hau Jabaino tuma na Professor Kabare wa Karanja acokia ngatho twagwetire na hina kira guka ningi muthuri wa mukuri wa biacara etagwo George Gishini wa kĩama kĩa ODM wa baba muno tukenda kuigua meciria ma baba uria kuragithie na mbere Aroma 12 kamũhari ga 10 Aroma 12 kamũhari ga 10 ruga endanagai mundu na uria ungita andu anyina umwe na muheanaga gĩtĩo mundu na uria kuri ciana tondu njenga no tukimarĩrio ro rĩngĩ nĩ wega kwĩgitĩra nĩ wega gũthikĩrĩria mũciari waku njenga kwĩna andũ mataraĩ na thimũ nĩ irathirire mwaki no wega ukienda gũthiĩ rĩngĩ wĩre mũciari waku no wega mũciari waku no ngĩkũhe advice ĩtarĩ ya maheni na ngĩkwĩra ndũgathi nĩ wega kũigua nago borithi njenga no wega tukimena no aciari na andũ ao mukageria gũkĩmarĩria nayo mĩkore ĩno ĩrĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ ana kĩrore ũrĩa ĩgwĩka thirikari otoguo twakĩrwo president nĩwe in charge harĩ maũndũ maya mothe na inyuĩ ateti mwathiĩ kũrĩa mũrathiĩ mũtige gũcokanĩria na ciana ici to mũracicokeria thĩinĩ wa ng'enda na nĩkuo marĩ tu ariai na ũhoreri na mũririkane o ta ũrĩa president araugire nĩ wĩra tu mũtindĩkĩirwo is a responsibility o ta ũrĩa na ithuĩ njenga twĩna na thuria tũhetwo mweke wa kũrera ciana iria nake Ngai atũhete muno hau niho tũgũkinyĩria tukehoya kuri ciana ici citũ Gen Z ũgĩka itua rĩrĩa ũreka ũkĩoya matua marĩa mũratua reke tũririkane atĩ kwĩna rũciũ na wĩthĩ ti kothi wĩthĩ nĩ ũthiaga ũguo ũgathira na ũkũrũ wanyu ũkarĩa wĩthĩ ũyũ koguo rekei tũrore kuri atongoria aitũ rekei tũhorohie na tuororoe ngoro rekei tuigie na ũhoro wa kwaranĩria dialogue atĩ andũ nĩ megũikara thĩ maranĩrie maumĩranie ngoro kĩrĩkanĩro kiugaga come let us reason together no cio nĩ Ngai ũrauga ũcio ti ithe wa mũndũ na nyina wa mũndũ ũcio nĩ Ngai ũrauga atĩ ũkai twaranĩrie come let us reason together hau no tũngĩhota gũkorwo tũgĩtwara bũrũri ũyũ na mbere kũrĩ arĩa marenda kuoya mweke ũyũ makorwo magĩthigitha bũrũri tukamwĩra ithuĩ tũtirĩ na bũrũri ũngĩ wa gũthiĩ tũtirĩ na kũndũ kũngĩ tũngiuma tũthiĩ ũũ nĩguo bũrũri witũ mũngĩũtiga ũtarĩ na thayũ nĩ mwathũkia nginya vizazi ingĩ cigũka mũtindie thayũ mũngĩrore magũkumia nake Jehova Ngai amũrathime managia na haha nĩngũmũtwara studio A kũrĩa nakuo timu itũ tayari mũno gũkorwo ĩkĩoya uge waku ririkana namba itũ ya SMS nĩ 223 inyanya 223 nĩyo namba itũ ya SMS ũngĩenda kwaranĩria na andĩkĩtwo mohoro gũtirĩ kũndũ matarĩ mũthenya wa mũthĩ
Githurai kana kuria kungi ni drona ngime kuria mwena wa Kenyatta ni megukorwo makimwariria na makimwira ni atia kurathii na mbere. Tinde ithayo na mũrathime.